Gosho nä kahinda kangä kega na kamweke kangä Ngai atũhe tũnyitanĩre twĩkĩrane hinya na tũmanĩrĩrie kũhĩtũkĩra page ĩno twĩtaga rwĩga rwa mana. Hinya na wega wa Ngai witũ ũrĩ o hamwe na ithuĩ nĩ atũteithĩtie na nĩ athiĩte na mbere gũtwĩka wega na tũhotithia kuona mũthenya wa ũmũthĩ tũnyitanĩre twĩkĩrane hinya na tũmanĩrĩrie thĩinĩ wa kiugo gĩake Ngai witũ angĩrogocwo. Ndĩ na thayũ na nĩ menyeirwo nĩ Ngai, nĩ nyonete wega wake na ũtugi wake ũrĩ hamwe nani na nĩ ngũkena nĩ ũndũ wa wega wa Ngai. Muthira tunyitire na muthuri wetagwo Njoroge wa Ndũndũri ndiũĩ kana nĩ wa mũigua kana ũkaigua rwĩmbo rwake nĩruo ndĩra tũina mũthenya wa ũmũthĩ rwĩtagwo ũcio nĩwe njetagĩrĩra. Nĩndĩramenya nĩ tũkũmĩrĩrio nĩ tũgwĩkĩrwo hinya na tũcanjamũke tũrĩ mbere ya Ngai. Amen. Ĩkĩra ngoro ciake nguo cia kĩgoco twĩre Ngai witũ nĩ thengio. Hallelujah. Ũcio nĩwe njetagĩrĩra. We wetagĩrĩra ũũ. Hallelujah. Ũcio ndakwĩra nĩwe njetagĩrĩra. Arĩa metagĩrĩra Mwathani nĩamerũhagĩria hinya. We wetagĩrĩra ũũ. Anake nĩ moragwo nĩ hinya na makagũa. No arĩa othe metagĩrĩra Ngai wakwa ũhoti nĩũrĩmũgathĩrĩra. Anake nĩ makorwo nĩ hinya ona kũnoga nĩ makanoga. No arĩa othe metagĩrĩra Ngai wakwa ũhoti nĩũrĩmũgathĩrĩra. Ũcio nĩwe njetagĩrĩra Ngai wakwa na ti mũndũ nĩ kwahenania. Anake andũ agekũhingia ndakiuga ũndũ agekũhingia. Ũcio nĩwe njetagĩrĩra. Ũcio nĩwe njetagĩrĩra na ti mũndũ nĩ kwahenania. Anake andũ agekũhingia Ngai wakwa. Ũcio nĩwe njetagĩrĩra. Rwĩmbo kwagĩra ũcio nĩwe njetagĩrĩra na ti mũndũ nĩgetha henanie. Na reke ngwĩre anake nĩ moragwo nĩ hinya no arĩa metagĩrĩra Jehova gũtirĩ hĩndĩ makorwo nĩ hinya. Nĩguo tũraririkanio nĩ Njoroge wa Ndũndũri thĩinĩ wa rwĩmbo rũu mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ angĩrogocwo. Na ũhoro ũcio nĩguo ngwĩciragia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo energy boosters. No iguaga energy boosters, ũkaigua mũndũ enda kũnyua ka Red Bull kana ũkaigua ona nĩ kũrĩ Lucozade ona nĩ kũrĩ glucose heanagwo. Nĩ wamenya energy boosters kĩndũ gĩa kũ make sure atĩ nĩ wongerera ka energy tondũ mwĩrĩ nĩ wendaga ka energy. Mwĩrĩ nĩ ũhũthagĩra kanyamũ getagwo glucose nĩgetha mwĩrĩ ũkĩgĩa na ũgĩe na hinya. Na rĩu maita maingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ tũkinyaga handũ tũkorwo nĩ hinya na tũkanidi some energy boosters. Ũguo nĩguo ngwĩciragia ũhoro wa ũmũthĩ atĩ maita maingĩ nĩ ũkinyaga handũ no kaigua nĩ waga grace ya gũthiĩ na mbere. You are almost giving up. Ũkarigwo Mwathani ngũtũra ngĩanaga na ũndũ ũyũ nginya rĩ? Will continue with it until when? No Ngai nĩ ekũnjĩraga
kana nĩekũndirikanagia atĩ nĩakoragwo na energy booster. You know, we serve an energy boosting God. Ngai ũboostaga energy itũ. Nao nĩho maandĩko macio maririo nĩ mũnabii ũcio wetagwo Isaia, akiuga kana nĩ Ngai waragia akiuga atĩ anake nĩ moragwo nĩ hinya, no nĩ kũrĩ Ngai werũhagĩria andũ ake hinya rĩrĩa me hakuhĩ kũ give up nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mararũa nao. Tokorwo amwe marũĩte thĩinĩ wa kĩhiko kĩao magakinya handũ you almost giving up, ukarigwo Mwathani, what do I do? Do I just call it quit? Before you quit, ndĩrenda gũkũririkania nĩ kũrĩ Ngai ũriniuaga our strength. Nĩ kũrĩ Ngai wekaga atĩa? Werũhagia hinya witũ, agakũhe hinya kĩrĩte wa Lucozade kana wa Red Bull, ukaigua that all of a sudden wĩna grace ya gũthiĩ na mbere. Tokorwo nĩ wĩra ũrũĩte naguo, ũkarigwo nĩ atĩa mĩkuru na mĩikũrũko nĩ rũtũra wĩnaga, na rĩu you almost thinking let me give it up. Before you give up, nĩ kũrĩ Ngai ũriniuaga the energy kana the strength of his people. Nĩ kũrĩ Ngai werũhagĩria ciana ciake hinya. Tokorwo nĩ mũrimũ ũrũĩte naguo, ũraigua let me just give it up, ndirĩ mwega gũkĩra maithe maitũ. Nĩguo Elijah eraga Ngai, Mwathani ũrakĩona niĩ thiĩ, aca, there is God. Kwaja kwa nũndũ wa Elijah rũngeragia mũno tondũ mũthuri ũcio nĩahatĩkĩtwo, no amenya akoretwo ahotana mũno. Nĩkĩ ngwĩre discouragement nyingĩ ciũkaga thutha wa kĩhinda kĩa victory. Elijah ahotete anabii a Baali akamatoria, na Jezebeli akĩmwĩra we nĩ ũkuona mũtwe waku no nginya ndĩũtigithania na mwĩrĩ. Elijah agĩkiura nĩ guoya na gĩthiĩ agĩikara handũ akĩra Mwathani, karĩ niĩ mwega gũkĩra maithe maitũ, reke onaniĩ guoya, kĩra Mwathani ndĩrenda gũkua. Maandĩko moigaga atĩ mũraika okire akĩmũhe karanji, agĩcoka agĩkoma, agĩkũigua ningĩ etwo rĩngĩ akĩheo tũirio. Na maandĩko maraiga atĩ tũirio rĩu tingĩ twarire twamũheire strength ya gũthiĩ for 40 days. Ndĩrenda kuga atĩ nĩ kũrĩ Ngai werũhagia hinya. Maybe you have been married for 5 years, 10 years, 15 years, and ũrakinya handũ ũkaigua as if you are about to give up. Ngai nĩ aheanaga strength, gakũheaga hinya wa gũthiĩ for another 40 years, or 20 years, or 40 days, tata Elijah. Nĩ kũrĩ Ngai werũhagĩria andũ arĩa moretwo nĩkĩ hinya before you give up. Na nĩ hoya nyendaga kwĩra Ngai, rĩmwe nĩ thiaga wĩra-inĩ na ngera Mwathani niĩ ndirĩ na hinya, njerũhĩria hinya. Mwathani ndirĩ na hinya wa kũndiru na client ũyũ, njerũhĩria hinya. Mwathani ndirĩ na hinya wa kũrũa na ũndũ ũyũ. You know, wanahagiu na mũndũ kinya ũgakinya handũ ka give up, nĩ ũraigua you almost giving up. Thiĩ kũrĩ Mwathani, nĩ akoragwo na ndigithũ ya hinya, na reke ngwĩre nĩ aheaga andũ arĩa mamwĩhokaga hinya, nĩ amerũhagĩria hinya. Thiĩ wĩra Mwathani, Ngai wakwa njerũhĩria hinya. Na reke ngwĩre Ngai nĩ speciality wa gũkuongerera hinya, nĩ ũkagĩrĩra hinya, aperformaga better gũkĩra iria tũigĩtwo doping. No nĩ kũrĩ andũ arĩa mahanyũkaga mekaga doping kana mahũthagĩra illegal drugs nĩgetha mahote gũperform wega. Reke ngwĩre Ngai nĩ atũheaga energy ĩkĩrĩte doping. Nĩ erũhagĩria andũ arĩa mamwĩhokaga hinya, andũ arĩa mamũcũthagĩrĩria. Araiga atĩ ona wĩ mũthuri anake no magwe na morwo nĩ hinya, no reke ngwĩre Ngai nĩ erũhagia hinya. Na ndiũ nĩkĩ gĩatũmĩte Elijah ahoteke ũguo, tondũ no akorwo aririkana harĩa kĩrĩma-inĩ rĩrĩa oragire anabii a Baali. Maandĩko maigaga Ngai amũheire hinya akĩhanyũka gũkĩra Kipchoge, tondũ maandĩko maigaga atĩ ahanyũkire kinya mbere ya mbarathi cia Ahabu mũthamaki, agĩkinya Samaria mbere yake. Ndĩrenda kuga atĩ Ngai witũ nĩ erũhagia hinya. Harĩ ũraigua tũgũ give up, hoya Mwathani akwĩrũhĩrie hinya, na reke ngwĩre ũkũhanyũka mbere cia mbarathi iria irakũhatĩka. Nĩ kũrĩ Ngai werũhagĩria ciana ciake hinya. Ndũgetĩkĩre kũ give up utahoete ihoya rĩrĩa kumũra Mwathani nĩ ndĩrorwo nĩ hinya, njerũhĩria hinya. Mwathani ũreri wa ciana ici nĩ ũrangia mũno, njerũhĩria hinya. Mwathani maũndũ ma mũtũrĩre nĩ marangia mũno, njerũhĩria hinya. Tũhoyaga Ngai werũhagĩria ciana ciake hinya. Ngai witũ angĩrogocwo tũcokerere Njoroge wa Ndũndũri na rwĩmbo rwitũ arĩa metagĩrĩra Mwathani. Nĩ arũmahagĩria kĩ? Nĩ arũmũrahagĩria hinya, nĩ amerũhagĩria hinya. Ũcio nĩwe njetagĩrĩra. Ngai akũrathime nĩ kwĩrorera na kũnyitĩrĩra niĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũcio nowe njetagĩrĩra. Nĩ woraga ciana cianyu. Hallelujah. Wamũkĩrĩra Ngai nĩwe ũkũrũa nawe, nĩwe wakiri wa andũ arĩa ũthũ. Wakiri witũ. Ciana cia ndigwa nĩwe ciroraga. Ngai nĩ woraga ciana cianyu. Nĩ mateithagia. Hallelujah.
Wamukirira Ngai niwe ũkũrũa nawe, niwe wakiri wa andũ arĩa ũthũ. Oye, ũcio nowe njĩtagĩrĩra, Ngai wakwa, na ti mũndũ ũngĩgayanania. kana kĩandũ agĩkũikia. Ngai wakwa, ũcio niwe njĩtagĩrĩra. Patrick Ikororera kona, Ngai akũrathime. Ngai wakwa, Na ti mũndũ ũngĩgayanania. kana kĩandũ agĩkũikia. Ngai wakwa, ũcio niwe njĩtagĩrĩra. Wewe tagĩrĩra ũ, twetagĩrĩra Ngai, na nĩkĩo tũtwaragwo nĩ hinya. Rĩrĩa andũ meteire tũgwe, tũhũme, tũkombũka na mathagu ta ndari, nĩ ũndũ wa ũrĩa twerohagĩria hinya. Ngai witũ akĩrogocwo. Mũndũ mũthingu ndangĩriganĩra. Ndũkariganĩra. Ona ngĩonwo ta atirĩ mwĩhoko. Tondũ na mũtĩ ũngĩtinia nĩũthundũkaga rĩngĩ. Ngai ndakariganĩrwo nĩwe. Mũndũ mũthingu ndangĩriganĩra. Ona ngĩonwo ta atirĩ mwĩhoko. Tondũ na mũtĩ ũngĩtinia nĩũthundũkaga rĩngĩ. Ngai ndakariganĩrwo nĩwe. Ũcio nowe njĩtagĩrĩra, Ngai wakwa, na ti mũndũ ũngĩgayanania. Kana kĩandũ agĩkũikia. Ngai wakwa, ũcio niwe njĩtagĩrĩra. Ũcio niwe njĩtagĩrĩra. Ngai wakwa, na ti mũndũ ũngĩgayanania. Kana kĩandũ agĩkũikia. Ngai wakwa, ũcio niwe njĩtagĩrĩra. Ũcio niwe. wewe tagĩrĩra. Rwĩmbo rwega mũno, ũhoro wĩgiĩ Ngai, ũrĩa werohagĩria kĩ? Werohagĩria andũ ake hinya. Ngai akũrathime rĩcia njega. Nĩ ndona message yaku. Tuthiĩ na mbere gweterera Ngai, and don't give up. Ndũgetikĩre kũ give up. Ĩra Ngai akwĩrohĩrie hinya, na reke ngwĩre he is very good in doing it. Nĩ Ngai werohagĩria arĩa mamwĩhokaga hinya. Reke tũhoe na twĩre Ngai akorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na tũteithie mũthenya wĩ wothe. Nĩ tũragũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ anake thĩ no morwo nĩ hinya, ona no magwe, no arĩa magwetagĩrĩra we nĩ ũmerohagĩria hinya. Andũ manarigwo tũsurvivaga atĩa Mwathani, tondũ manatũcũthĩrĩria tũkĩhĩtũkĩra mathĩna-inĩ, makona ta tũkũringĩka, makona ta tũgũthira, no guoko gwaku kũrĩ hinya gũtĩtĩkagĩrĩra tũthire Mwathani. Nĩ ũtwerohagĩria hinya, tũkombũka na mathagu ta ndari, na tũgeka maũndũ marĩa tũtangĩciragia no twĩke. Na nĩkĩo ndĩrahoera my sister na my brother mũthenya wa ũmũthĩ. Ndiũ nĩ maũndũ marĩkũ mararũa namo kana maratũngana namo Mwathani. Ningĩkũhoya ũmehũrĩrie hinya harĩa maraigua ta mangĩ give up, harĩa maraigua nĩ manogete, tokorwo amwe nĩ gweterera mawĩra makaigua ta mangĩ give up, tokorwo amwe me thĩinĩ wa kĩhiko na maũndũ matikoretwo me mega makaigua ta mangĩ give up, tokorwo amwe nĩ biacara iramagia makaigua ta mangĩ give up, amwe mararũa na mĩrimũ, amwe mararũa na addictions, amwe nĩ ũreri wa ciana ciao Mwathani, magakinya handũ na makaigua ta mangĩ give up. Wewe Ngai werohagĩria hinya arĩa makwĩhokaga, na ningĩkũhoya arĩa othe mangĩkũrĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ na mangĩmatha ũthiũ waku nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa twaria atĩ Mwathani ũromaigua, no tuĩke wa kũmerohĩria hinya matigakuĩre werũ-inĩ. We wahire Elija irio agĩthiĩ for 40 days, nĩ ndĩrahoya atĩ ũmahe irio mangĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha marĩkie thabarĩ ĩrĩa ĩ mbere yao. Thengiũ nĩ gũtwarĩria, na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwenda, gĩtũtindie mũthenya wĩ wothe, tũgitĩre no tũmenyerere, tha ciaku no tigwa kũikorore hamwe na ithuĩ, namo maũndũ marĩa mothe tũngĩka matuĩke ma kũgĩa na umithio. Nĩ twakwenda mũno na nĩ twagũtĩa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia, amen, amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega, mũtigakwe hinya, thiĩ na mbere gweterera Ngai, nĩ mũkuona ũrĩa angĩka. Nĩ ndĩmwendete na nĩ ndĩmũhoyaga, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa message cianyu na nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Asante sana, thengiũ.